Kurumirira kuongerereka kwa uguri na wendia wa macani ma mukohoro kaunti-ini ya Kirinyaga, riu arugamiriri matinga ma macani zone 5 nimeyumiritie gukumithia ndeto ino. Hĩndĩ ya mucemanio na mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gachoki Gitari, arugamiriri matongoretio ni muikariri giti wao John Mithamo Wasusana, maugite kuri na ithii cia andu kiumbe aria makoretwo makiuma kaunti-ini ya Embu na kuingira kaunti-ini ya Kirinyaga na kugura macani mugaru na watho. Na kugura ciringi 25 kuu ni gutuma mukuria ature thina-ini, tondu ungirora mbeca iria mukuria arihagwo ni KTDA ciothe ni cikinyaga kuma 50. Koguo ucio ni mundu urenda guturia akuria itu na thina, na horo ucio ntwera mheshimiwa na ni tuini ni ukorwo ni thirikari. Kuringana na Gitari, macani maya makoretwo makigurwo ciringi 25 hari kilo, undu uria ni wa kuhinyiriria murimi. Ni turauga njeru makothe keep off Kirinyaga. Ona majani mamberia kwendio ciringi 25 acio marenderio njeru ri na makothe ri. O ria turamenya KTDA twekirwo mathabu ni undu ku mbeca iria cia monthly 21 shillings na iria cionke ciukaga bonus iria twokite mweri wa muganya na iroka mweri wa 11 ri wa 10 ni tu arimi no nyende kumera mbeca icio ciaribagwo ni undu wa siasa. Gitari ehitite kugethanira na aguria ya kiuga thuguri ino ni gucungiriria wici wa macani na niguo gukura murimi wa macani ukombo-ini wa Meri na Mururi. Wasusana ugite no nginyagia macira maria mari magoti-ini makugiria kurutithio wira kwa mawatho meru makuramata urimi wa macani meherio. Directors wira on policy tikumaranaga ithii day in day out, koguo ni tukunyitira directors na tuvote guthie na amendment icio muganio no maretete. I count on me, directors. You see me on the floor of the house moving those amendments. Maciro macio matari mareherio ni ta suspension ya the Tea Act, tondu riu ni atumire uhoro ucio ndugathi na mbere na nikio turoria macira macio meherio. Hari kigomano kiria kihaririirio kiumia twerekeire mwena wa Kericho, Gitari augite kuri na maundu magatengemania niguo mamurikwo akiranira ati kwina mwihoko wa murimi wa macani kuona mbeca. Ni twagirio ya tugathie no kavinda aya director mathuriro moke meke reforms, koguo no kinya tumateithie meke reforms mavote gwikira murimi mbeca muvuko. Kaundu karia kwothe megukorwo magitwira tukorwo tugika ni tugwika, ni tukuthiururuka nao ni gutwarikanira kinya kwa arimi niketha tumathomithie uguo matuthomithie. Ribotera Kameme TV, jitagwo Wahu Wago.